Niĩ Ngai nĩ amakĩtie. He madamu ũinainĩtie ahunjia othe wetwo Shiro wa Oakland, na nĩ ngwaria ũhoro wake kidogo, na tondũ niĩ ndarĩtie ciakwa, no rĩu kei ndĩmwĩre, Ngai ndonaga kĩrĩma kana nduma agĩũka kũhingia ũrĩa abangĩte kũhingia. Shiro wa Oakland is right. Na Shiro wa Oakland, ona mwaigua akĩruma noguo ararumana, nĩ ma ti mũtheru na ti mũthingu. Arahũthĩka ta witness against all these false prophets. Prophecy yakwa ya 2025 ndarutire mweri 30 December last year. Nĩ ndoigire kanitha nĩ igũthira, no mĩthikĩrĩrie, it is pinned here. Na Shiro wa Oakland arahũthĩka kũmanĩka nĩgetha magĩũka kũninwo matikanoigane matierĩtwo. Nĩ ndoigĩte ũguo, mũthikĩrĩrie wega. Shiro wa Oakland is being used like a witness against these false prophets. Na nĩ ngwenda kwaria nake o harĩa arĩ. Ruta wĩra wa Ngai na ũtige gwĩtukania, tiga kũruma andũ. Kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩ mũndũ ũrĩa wothe ũrĩrumanaga kana ũrĩrakaraga nĩ arĩtuĩkaga wa gũtuĩrwo. Ndũgatuĩke witness nawe ũcoke ũtuĩke nĩ ũgũtuĩrwo na ũhũrwo iboko cigana ũna. Na kaũndũ kangĩ wagĩrĩirwo nĩ kũ understand Shiro wa Oakland nĩ atĩ shaitani ndahotaga mũndũ mũthingu, no shaitani akũhũraga tondũ wĩna wĩhia thĩinĩ waku. Tiga kũrumana, ruta wĩra wa Ngai ũcio ũhetwo tondũ nĩ ũhoro wa ma. You are a witness against the false prophets. Ũguo wĩnyihĩrie Ngai na ũhere, ndũgacoke kũrumana. Wamenya ũndũ, waigua wĩna ũndũ ũra understand wa mehia ma mũhunjia, anĩrĩra ũtegwĩtigĩra. God has raised you as a witness against the false prophets. And it is true, makanitha mothe nĩ marathira. Nĩ ndoigire ũguo. Nĩ ndoigire ũguo mweri 30th of December last year. Na andũ acio othe mwaga gwĩciria kerĩ, mũkũgũthwo nĩ Mwathani Jesu. Tondũ ndeto icio mũhunjagia cia gwĩtongia inyuĩ enyewe, tiguo warĩ mũbango wa Ngai. Andũ makahinyĩrĩrĩka makanitha manyu, na no mũramera, mũkamera, mũkamera. The reality of the matter is that this woman is standing as a witness against your actions. Ngai ndekaga ũndũ atebangĩte. And God can use any person. Nĩ mũkũrika hei ngwahũthĩrĩte bunda. Mwĩmenyererei mũno. He does not see any mountain, any hindrance when he is about to do what he wants to do, and he is going to do it before the end of this year. God bless you. Mũtungatĩri wendete Mwathani atarĩ na itherũ, mũtungatĩri ũthũrĩte mehia, na mũtungatĩri ũgũtũra wĩranaga ũhoro wa ma o kinya hĩndĩ ĩrĩa agakoma mbĩrĩra-inĩ. Nĩkĩo ũrona ũmũthĩ ũyũ thũ cia wĩtĩkio na thũ cia ũhoro ũrĩa mwega nĩ cinyitanĩte na igatua itua atĩ nĩ igũtiga ciagũithia Pastor Kim na arĩa angĩ. Ũũ nĩguo ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Matũhũhũ ma ngoma na maũndũ mothe ma caitani ndamathima na maitho ma kĩroho, niĩ ndĩramatua tũhũ wa tũhũ. Nĩ magatũthiũrũrũka kwarĩ kũrathe, nĩ magoka na nĩ makaria, no matigatũtoria. Nĩkĩo ũrona ũmũthĩ ũyũ thũ cia wĩtĩkio na thũ cia ũhoro wa Ngai maretherera ndungata ya Ngai ĩrĩa nyanyamũre nĩ Mwathani, magetherera ndungata ya Ngai ĩrĩa hunjagia kiugo kĩa ma, magathiũrũrũka makona ũyũ Pastor Kim ndarĩ mahĩtia tũngĩmũnyita namo, magathiĩ right, left, right, center na makona Pastor Kim gũtirĩ ũndũ mangĩhota kũmwakiuci naguo kuma hĩndĩ ĩrĩa okire ũtungata-inĩ. Makoiga nĩ twĩke atĩrĩrĩ, reke tũcoke mĩaka mĩrongo ĩrĩ thutha, rĩrĩa ndungata ĩno ya Ngai yatũraga kwa ngoma, rĩrĩa yatũraga kwa waing'a, rĩrĩa yathiũrũrũkaga ĩ nyanake, tũrore mehia mekĩtwo hĩndĩ ĩyo, tũke tũmagucagucĩtie ũguo, mehia mau tũmarehe moneke. Na nĩ tondũ wa andũ arĩa maraciarirwo ira, nĩgetha mone ndungata ĩno nĩ ĩhĩtie, nĩgetha tũmũcambithie oro hanini. Na niĩ ngoka gũkwĩra ũndũ ũmwe, atĩ maũndũ mau mothe ndamatua tũhũ wa tũhũ. Gũtirĩ ũndũ ũnyihanyihĩire, gũtirĩ ũndũ ũgĩte na thĩna naguo, tondũ andũ arĩa manjũĩ na andũ arĩa maikarĩte na niĩ makĩrĩ hakuhĩ mĩaka mĩrongo ĩrĩ maraigua rũgano rũu rwĩ rũgeni mũno. Arĩa twanarutithania wĩra mĩaka mĩingĩ maraigua maũndũ mau tarĩ rũgano iria ũiguaga cia mbunwasi. All in all, rĩu nĩ ndoka oro rĩngĩ nĩgetha njarie ũhoro wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na njuge atĩrĩrĩ, Umuthi ngwenda ku address mutungatiri uretwo Apostle John Rope. Apostle John Rope wa kanitha wa LITTM, kindly hunjia Ngai. Gutire kindu kiuru ta kuhunjagia mai ukinyuaga waini. Nĩ ndĩraiguire ũkiuga na ũragatha mũno thũ itũ, thũ ya wĩra wa Ngai, na ũramĩgoca mũno ĩ mũrĩmo, na ũroiga ĩtũmĩtwo nĩ Ngai nĩgetha ĩnine makanitha marĩa moru. No wega ũracoka ũroiga nĩ warathĩte, na tũcoke thutha tũrore ũrathi waku mĩaka mĩingĩ, Apostle John Rope, na ũroiga nĩ warathire atĩ kanitha ciothe nĩ ikũhingwo, kanitha cia nabii ciothe nĩ ikũhingwo, gũtirĩ kanitha ĩgũtigara. Nĩ ũru kwaragia wĩna ũhinga, na nĩ ũru kũhunjagia maĩ ũkĩnyuaga njohi. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, nĩ warathire kanitha nĩ ikahunjio, Apostle, nĩ ikahingwo, no hĩndĩ ĩyo ũraria ciugo icio ũraria wĩ kĩgongona-inĩ ũmũthĩ, wagire kũhinga kanitha waku nĩkĩ? Wagĩte kũhinga kanitha waku nĩkĩ nĩgetha twĩtĩkie ũrathi waku nĩ mwega? Kana hihi rĩngĩ ũrenda kuga kanitha ũrĩa ũtigarĩte no kanitha wa Apostle John Lope? Ũraugire atĩrĩrĩ, atĩ kanitha wothe ũtaragia ũhoro wa ũndũire, kanitha wothe ũrahũra ũndũire, ũcio ti kanitha, ũbingwo. Ũroiga kanitha wothe ũtaretĩkĩria polygamy kana mohiki ma polygamous marriage, ũroiga kanitha icio nĩ ihingwo. I disagree, and I disagree totally with you. Ndanagũbuata mũno ũkĩhunjia, na ũndũ ũrĩa wĩkaga mũno nĩ ũragĩra mahunjio ma Paul. Ndwendaga handũ ũngĩhunjia mahunjio ma Paul, tondũ mahunjio ma Paul nĩ magũthigithaga meciria. But I can tell you something, gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio kũgĩa na atumia aingĩ, gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio kũgĩa na atumia ona 10, so long as ti mũtongoria kĩgongona-inĩ. Angĩkorwo ũrenda gũtuĩka mũtongoria wa kĩama kĩama, hau wĩ sawa, no angĩkorwo wĩ ndungata ĩrũgamaga kĩgongona-inĩ, ndũbatiĩ kwaria mĩario ya mũthemba ũcio. Rĩu nĩ ũrasanitaicirwo, we ndũngĩarĩrio rĩu tondũ nĩ ũrũgamĩte na thũ citũ nĩgetha mwanjĩrĩrie gũtũnyarira. Ĩno mbara nĩ ya Ngai, na no tũgũtobora, na no tũkũhota, na no tũkũhunjia, na tũtikũinaina, no tũgũthiĩ na mbere. Reke ngwĩre kaũndũ kanini, mũtungatĩri Apostle John. Ngwĩre atĩrĩrĩ, ndungata ya Ngai, nĩ wega ũtigithũkanie maũndũ mau merĩ. Rũgama handũ hamwe, either ũtuĩke mũtongoria wa kĩgongona kana ũthiĩ ũgatuĩke mũtongoria wa kĩama kĩama. Maũndũ mau nomo mangĩtũma tũiguithanie nawe. Nawe ũhunjagia ũnyitĩte rũhĩa, nĩ nguonete maita maingĩ ũhunjagia kanitha-inĩ ũnyitĩte njohi, ũkauga nĩ njohi ya Gĩkũyũ, na nĩ ũnyuaga njohi ya Ũgĩkũyũ, na wĩna atumia, na we ndũrĩ na thĩna. Na ngwĩre ũndũ ũmwe, ũngĩkorwo na mũndũ ũhikagia atumia erĩ, atatũ, ana na kĩgongona-inĩ, ũrehete mahunjio ma Ũgĩkũyũ nĩgetha wĩhithe Ũgĩkũyũ-inĩ, no ndũrĩ mũndũ wa Ngai. We ndũrĩ handũ ũrahunjia Ngai wa ma. Gĩtũmi nĩ tondũ waganu noguo wĩna mũingĩ, na no wega wĩrire mwana witũ na wĩrire mũthuri, na wage ũguo tigana na kanitha, reke ithuĩ tũhunjie kiugo kĩa Ngai. Rĩu thiĩ kũrĩa Okirandi, mũthi mũkanyitane nĩgetha mwethere ndungata cia Ngai mahĩtia nĩgetha kanitha ihingwo. Nĩ ndaregana nawe. Hunjia kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩ kĩama, tiga gũtukania maũndũ mau. Ũgĩkũyũ nĩ mwega tondũ nĩ ũndũire, na ũndũire nĩ Ngai. Ona Ngai augaga etagwo Ngai ndũire, na ũndũire nĩ ũndũ ũrĩa ũtũraga. Tũtingĩaga kũhũthĩra gũtũmĩra ũndũire, no kĩrĩa tũgwĩka, he maũndũ ma ũndũire tũtakuoya, no nĩ tũkuoya marĩa mega. Tũciaraga ciana tũgacitua manyina maitũ na maithe maitũ, ũcio nĩ ũndũire. Tũthiaga kũgũrana, tũkagũrana Ũgĩkũyũ, ũcio nĩ ũndũire. No kwĩna maũndũ mangĩ very deep ma ũndũire magũthiĩ gũtahĩkithio na maũndũ mangĩ tũtakũrũmĩrĩra. Rĩu rĩ, ngwendaga gũkwĩra kiugo kĩmwe, andũ a ndungata ĩno ya Ngai, atĩ nĩ wega ũcoke oro haha mĩtambo-inĩ ĩno ũtũthomithie ũhoro wa ũndũire na ũhoro wa ũngai, harĩa ibatiĩ kũnyitanĩra, ũpolygamous na ũhoro wa gũkorwo na mũtumia ũmwe wĩ kĩgongona-inĩ. No twende ũtũthathathaũre kidogo. Tondũ hihi rĩngĩ no ũkorwo ũkĩrĩ mũhĩgĩrĩru, no reke ngwĩre, ndũkana justify waganu waku, ndũkanae kũ justify waganu waku na kwĩhaka maguta. Otherwise Ngai arĩ Ngai mbere, no tũkũhunjia. Rĩu we ndũngĩhutio tondũ nĩ ũratangathire mehia maku mbere, no ithuĩ reke tũkwĩre, tũkũhunjia Ngai gwĩ thĩna na gũtarĩ, na gũtirĩ ũndũ ũgũtũnyihanyihĩra, gũtirĩ ũndũ tũgwĩka. Ngai aromũrathima, mũtindie thayũ. Reke naniĩ thiĩ na mbere na wĩra, na Mwathani amũrathime.